banda yetu ya pili rwimbo rwa gutongoria ihiga rĩa tenema. Ihiga rĩa tenema wokire ni undu wa kwenda kwa mundu no andu matongoragio ni roho mutheru makiheana uhoro kuma kwi Ngai. Jehova mwene hinya wothe ni twagucokeria ngatho rucini ruru rwa umuthi. Thengio ni tondu mahinda na mathaa makinyanagirio niwe Ngai. Muthenya uyu ni kugweta twagwetire no ni ukinyanithirie muthamaki wa tha. Ni twagucokeria ngatho na twanenehia ritwa riaku. Thengio ni tondu ni utwaranite na ithuĩ kuma service ya mbere na riu ni twaingira ya keri muthamaki uri tha. Utangĩtũtongoria ni tũgwĩtongoria baba. Twahoya gũtongorio niwe Jehova Ngai. Twahoya gũtongorio ni roho waku Jehova. Urogocwo na urwambarara Jehova Ngai. Kũhĩtũkĩra maũndũ mothe tũgwĩka Ngai. Twahoya roho waku mutheru atuĩke wa gũtwarana hamwe na ithuĩ. Na warĩkia gwĩka ũguo ngumo na ũgoci nĩ igũrũ rĩaku. O wega-inĩ waku Ngai na wa mũrũguo Jesu Kristo, ũguo nĩguo twahoya twacokia ngatho. Praise and worship, karibuni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kwa nini tuwasikii? Kwa nini na leo nisikia wanaandika shida iko wapi? Nike mwethi uguo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tu bado no driver tolio bado but iko sawa we work on it with time. Si ndio? So umothe nikiumia kia youth kana kia wanalika. Garurukira mwenzako. Ambotika kidogo. Tabuto tuwe sira we haha. Garurukira mwenzako. Ndugarurukira mwenzako. Ndukimwireka undu kega. Ndukimwireka undu kega. Na githeti muthaka. Ndukiarie nake. Ya. Mundu ikatana mwethoko hi ni ria mbere. Ona nduri waria nake hihi. We thank God. Haya rora mundu ucio ringi. Tukoragia na sekretari witu muthe niwe chairman umuthe sekretari witu. Ni tukwaragia nake. Na tukoragia horo wa batha. Na njira. Ria tukwaragia na sekretari witu no niwe chairman umuthe. Auga angikorwo no turukie service thaa 10. No korwo wi murathime. Ni thire thaa 10. Tiguo. Aikorwo no turukie service thaa 9. Na mundu akorwo ahonete. Ni thire. Tiguo.
Tutiratakanerio guo. Asa no makato igwithanirie. Angikorwo service no ithire thaa 8 na muciĩ waku ũrathimwo reke ithire. Tiguo. Angikorwo service no ithire na korwo nĩ thaa 9 na mũndũ akorwo arathimitwo na wĩra. Asa reke ithire thaa 9. Reke ithire nĩtũrorire thaa mũno. Tutiraikara no rĩu thaa 8 tũkorwo tumĩte thaa 1 tũkorwo tũrĩkĩtie. Garũrũkĩra mwenzako rĩngĩ tũtwarie nake kidogo. Kuna mũndũ tũmĩkaranĩtie nake. Tokorwo hihi atigĩtie ihoya rĩaku arathimwo hihi. Ndũkĩre Ngai kaũndũ. Ndũmũnyite. Ndwarie nake, ndwĩre Ngai amwĩkĩre kaũndũ. Tokorwo hihi ihoya rĩaku atigĩtie arathimwo. Tokorwo hihi ihoya rĩaku atigĩtie hihi arathimwo. Ndwarie nake. Arĩria Ngai ũmwĩre amwĩkĩre kaũndũ. Mwĩre amũcenjerie hihi. Tokorwo hihi atigĩtie ihoya rĩaku. No oi. Tokorwo hihi atigĩte ũguo tu Ngai ĩkĩra ũyũ kaũndũ kau karamũgia. Mũhe thayũ, mũrathime. Tiguo. We thank God. Togo mũthĩ nĩ kĩa youth. Na no marĩ athaka. Marogo mũthĩ nĩ Jezi Sunday. Megeta timu ciao timu ĩrĩa mũndũ endete. He mũndũ wa Arsenal, he mũndũ wa Chelsea. No ũguo tikuga atĩrĩrĩ tũtiũĩ Ngai. Tiguo. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ. Nina siri na Yesu anifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka. Hosana amen. Nina siri naye Yesu yanifanya niwe jasiri. Kwa amani
we must praise Him. Praise Him in an African way. Emoyo, Jesu, emoyo. Emoyo, Jesu, emoyo. Emoyo, Jesu, emoyo. Ekadera inani todo emoyo, emoyo. Emoyo, Jesu, emoyo. Emoyo, Jesu, emoyo. Emoyo, Jesu, emoyo. Ekadera inani todo emoyo. Atonyaga, bene wakanida. Susana ya magadira, canido carovira Jesu, ekadera inani todo emoyo. Atonyaga, bene wakanida. Susana ya magadira, canido carovira Jesu, ekadera inani todo emoyo. Atonyaga, bene wabui. Susana ya magadira, aduri makarovira Jesu, ekadera inani todo Atonyaga, bene wasumia. Susana ya magadira, aduri makarovira Jesu, ekadera inani todo emoyo, emoyo, emoyo Jesu, emoyo, emoyo Jesu, emoyo, emoyo Jesu, emoyo, ekadera inani todo emoyo, emoyo, emoyo Jesu, emoyo, emoyo Jesu, emoyo, emoyo Jesu, emoyo, ekadera inani todo emoyo. Atonyaga, bene wabiyuzi. Susame ya magadira, ayudi makarovira Jesu, ekadera inani todo emoyo. Atonyaga, bene wayuzi. Susame ya magadira, ayudi makarovira Jesu, ekadera inani todo emoyo. Atonyaga, bene waenda. Susame ya magadira, eroda makarovira Jesu, ekadera inani todo emoyo. Atonyaga, bene wahutia. Susame ya magadira, autia makarovira Jesu, ekadera inani todo emoyo. Emoyo Jesu, emoyo, emoyo Jesu, emoyo, emoyo Jesu, emoyo, ekadera inani todo emoyo.
Yeah.
ũngĩ ũkĩhananio nawe igũrũ na thĩ nĩciũĩ wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega. Declare the goodness of the Lord this morning. Declare the greatness of the Lord in the name of Jesus. Hera mwathani nĩ ũtũhotithĩtie gũkinya haha. Hera mwathani nĩ ũtuĩkĩte Ebeneza. Hera mwathani nĩ ũtuĩkĩte gĩkeno gitũ. Gũtirĩ ũngĩhananio nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩtũgũkwambararia kũrĩ rũcinĩ, nĩtũgũkwambararia kũrĩ mũthenya, nĩtũgũkwambararia kũrĩ ũtukũ. Tuge we wĩ Ngai wa mwanya, tuge wĩ Ngai ũgegetie ngoro citũ, tuge wĩ Ngai ũgegetie mĩtũrĩre itũ. In the name of Jesus. Tire Ngai ũngĩhananio nawe. Ngai ingĩ cingĩgwetwo na itiguaga Mwathani. We want to give you glory because you are the Lord. We want to exalt your name above every other name. Because Lord, you reign from generation to generation. We give you all the glory. Receive all the glory. Receive all the adulation. Twagotea muno Mwathani. Twagotea muno Ngai wa Ngai ciothe. Twagotea muno munene wa nene. Nĩ twagotea muno muthamaki wa thamaki. Wetu noe ngoro yakwa Ebeneze cũthĩrĩirie ũhingĩrie irĩkanĩro na merirĩria ma ngoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia mone irio ciaku tũina rĩngĩ tũmwĩra wetu nowe ngoro yaku Ebeneze cũthĩrĩirie ũhingĩrie irĩkanĩro na merirĩria ma ngoro ĩno nĩguo ndikanehoke arĩa magũthũire arĩa magũcambithagia ambararia moko maku mwĩre mũrangĩri baba mũrangĩri baba ragĩra ngoro yakwa marutaga we mwaki wa nyũmba nĩtwa we mwaki wa nyũmba ndagũoya nyakĩre tondũ cia kwĩyakĩra baba tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka ota Danieli ndaigani gwĩtukania ici nyama ndikũrĩa wabona cingĩnora ona cianora ndĩage mũgana na nĩtũĩ nĩgũtũra ikeno ici na mĩago ĩno kaba cikare ũnjigane ambararia moko maku mwĩre mũrangĩri we rakĩra ngoro citũ Mwathani tondũ arangĩra mwaki wa nyũmba ndakũhoya nyakĩre tondũ cia kwĩyakĩra no irĩ momoka ndikwĩhang'ĩra rĩngĩ nĩndakinya mũico gĩkĩ gĩthima ndoiga ndikwĩtero wĩ mũthundũri wa ithima muothe mũthundũri wa ithima ndahoya ũnyenjere gĩaku
Tondo cia kwĩenjera iruta mwĩra mũrangĩri In Jesus' name. There is power mighty in this house. There is great presence of God in this house. Somebody is receiving a miracle. Somebody is receiving your breakthrough in Jesus' name. Connect yourself with the Maker. Connect yourself to the source because He is doing something new in the name of Jesus. I wish you can feel the presence of God in this prayer and what He is about to do in Jesus' name. Yes. Silence, please. Yes, Lord. Just feel the goodness of the Lord. He is ministering to somebody in the name of Jesus. You are not moving out of that door the same person again. Something is happening in Jesus' name. Your breakthrough is happening in Jesus' name. You have waited for something for so long. You are going through tough times as a country, but Jehovah is saying, none of us shall sleep hungry. None of us shall suffer. None of us shall go lost.
mighty name of Jesus Christ. Mchana wa leo Ebeneza sarauga gusireka yogesawe wa muthiku. Muthenya uyu wo muthe mwathani sarauga gusireka yogesawe kigokona kia muoyo. Muthenya uyu wo muthe mwathani wasare kinya mwathani kuona ase ne osese gocokinyithia muthenya uyu mwathani sarauga gusireka yogesawe mwathani. Amokera kumono goshike gokona kia muoyo. Swe isora nyaine ciaku wa muthiku. Swe isora nyaine ciaku kigokona kia muoyo. Roshine roro wa muthiku. Kuona ase sikwagerera swagereire mwathani. Kuona ase mwathani sikwagerera swagereire a muthiku. Ase negetha mwathani sokorosore muoyo muthenya uyu wa muthi. Ase mwathani sokorosore agima muthenya uyu wa muthi. Amune tha ciaku kigokona kia muoyo. Nicio mwathani sokinyithicie muthenya uyu wa muthi. Amokera ngumono goci mwathani. Jehova swathengera giciine giaku muthenya uyu wa muthi. Sokigathaga rĩĩtwa rĩaku sokiugaga nĩ wagereire. Sokiugaga gũtirĩ Ngai ĩngĩcigawe mwathani. Sokiugaga Ngai ĩngĩ gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩgũkumio cigawe kĩgongona kĩa muoyo. Sokiugaga gũtirĩ Ngai ĩngĩ ĩkũgocwo cigawe mwathani. Amokera ngumono goci mwathani. Tunasema ni asante tu Ebeneza. Tunasema ni asante tu mfalme wa wafalme. Tunasema ni asante tu Jehova nisi. Kuona mfalme wa ajabu mkono wako uko juu Yesu Baba. Kuona Ebeneza umeweza kuenenda na sisi Ebeneza. Kuona Ebeneza hujatuacha Baba. Maana uliahidi hautatuacha. Hadi mwisho wa dahari utazidi kuenenda nasi Baba. Ulipowatoa wana wa Israeli kule mfalme wa ajabu katika nchi ya utumwa waongoza Ebeneza. My God and my Redeemer, you knew the shortcuts, Lord, but you didn't take them unto the shortcuts. You take them, dear Lord, wapite njia ambao ni mrefu Baba, ili wasambue ukuu wako Ebeneza. Wajua wewe ni Mungu unayeishi Baba. Wajua wewe ni Mungu mkuu. Wajua wewe ni Mungu Ebeneza, unayelinda watu wako mfalme. Hata walipofika jangwani mfalme, Musa akasema Ebeneza, kwa kweli ni mkono wako Baba, maana mahali umetutoa ni mahali tumefika. Imegharimu mkono wako Ebeneza. No haso kinyese mwathani haso kinyese kigongona kia muoyo. Osekwe ona ni hasire ona ikinyare mwesogo thie mwathani. Osekwe ona ni atosiko kinyo kinyona remwe Ngai. Osekwe ona ni hasire hano sogo thie. So hoya we ona ni mwathani. So hoya we ona ni kigongona kia muoyo. Kuona se ni osorutete Misiri. Gina haso kinyese mwathani we ona ni kigongona muoyo. Saramenya mwathani sogo kinya bururi uria usoereire. Mwathani kigongona kia muoyo. And you show yourself Ebeneza. You show yourself mighty God. Okay mwera serere ni ende amwe na inywe. Okay mwera serere asirede deseani ya ciana ciakwa wero-ini. Aseikueko mwathani mere yao ene nyamo cia githaka. Atire hende ndiko uo mwathani. Atire hende ndiko uo nie mwathani. Kigongona kia muoyo na ukawaongoza Baba. Asi usiku ulikuwa kama moto Baba, mchana ulikuwa kama wingu Ebeneza. Rikabaganda na maseke, rikabaganda na mabosai. My God and my Redeemer, even as mighty God. So hoya goswarana nawe mwathani. So hoya gothiania nawe Jehova. So hoya gosogorio newe wa mothiku. Because we can do, dear Lord, by the power of our flesh. We can do, mighty God, by the power of our flesh. My God and my Redeemer, my Father. So hoya gosogorio newe mwathani. So hoya osonyise guoko kigongona kia muoyo. So hoya osuonie njĩra ciaku. So hoya osuonie njĩra ciaku o mothiku. Na ithuĩ nĩ tũgũcirũmĩrĩra. Rũciaro rũrũ mwathani you say that you are the chosen generation. You say that you are the chosen generation. My God and my Redeemer. And you are there the Ebeneza. We are the blessed generation. King of all the glory. But we don't know where we
we are going, God. We don't know where we are going, Ebenezer. Eso kwehesia kigogona kia muoyo. Eso kwehesia wa modhiku. Mehia mago edhuguda mwathani. Mehia mago eshireria wa modhiku. Mehia mago usiana mokoma ya maiso. Mehia mago nangana nyarere shiso. Mereno iso wa modhiku. Wataso nuwesu iso wa modhiku. Mwathani sohoyo roso rekera. Mwathani sohoyo roso igueratha. Mwathani sohoyo roso igueratha kigongona kia muoyo. Mwathani sohoyo roso rekera. Sandoro ugaserere thiini wa Isaia. Urasesa kigongona kia muoyo. Asiona mehia maiso mema sune sana kame. Ase kigongona kia muoyo ni urenda kwaria na ithue. Osera Mwathani ni uraso rekera. Sohoya gutherio niwe Mwathani. Sohoya gutherio niwe kigongona kia muoyo. Sohoya gutherio niwe Jehova. May you make us new vessel, Ebenezer. May you purify us, Jehovah Nissi. May you make us whole again, Ebenezer. My God and my Redeemer, you are the God of restoration. May you restore us, Ebenezer. May you restore us, mighty God. May you restore us, King of all the glory. We want to know you are Ebenezer. We want to walk with your pace, Jesus Christ. We want to walk with your pace, Baba. We want to run in your pace. We will never be faster, nor we will never be later, because in your presence is where we want to be, Lord. In your presence, Ebenezer. So we want to be Jehovah Nissi. Mokera kumono washike wokona kia muoyo. Roshine roshi omuthenya wa Mordecai. Roshiaroro souga sore arathime Mwathani. Roshiaroro souga sore arathime kigongona kia muoyo. Ine wale sore acheso. Bũrũri ũyũ witũ mũthamakire. Twaũneana moko-inĩ maku wa mũthingu. Ũrohũthĩra Mwathani ũrĩa ũkwenda Ngai. Ũrohũthĩra kigongona kia muoyo. Amu nĩtũkwĩhĩcie Mwathani. Nginya Mwathani tũkainamĩrĩra mĩhianano. Nginya Mwathani tũkainamĩrĩra Rabia Mwathani. Amu Mwathani nĩtũriganĩirwo nĩwe. Twaũrotheria bũrũri ũyũ witũ. Ndũgaconire nĩ marakara maku Mwathani. Ndũgaconire na marakara maku Mwathani. Tondũ waugire atĩrĩrĩ, ndũgaconire na mwaki gwaca maĩ rĩngĩ Mwathani. Twoya Mwathani ũroco igwĩra tha. Twoya kĩgongona kĩa muoyo ũroco igwĩra tha. Amu Mwathani nĩwe yonanĩtie California Mwathani. Amwe na Japan kĩgongona kĩa muoyo. Na bũrũri ũyũ witũ wa Kenya Ngai. Mwathani twohoya ndũgaconire. Mwathani twohoya ũroringwo nĩ tha igũrũ ritũ. Mwathani twohoya ũrocĩka maũndũ mega. Twohoya rũirigo rũrĩa ruma na kũrĩa Mwathani. Tũrĩa wairigĩrire Jerusalemu na irĩma. Ona Kenya ĩno ũromĩirigĩra. Ona Kenya ĩno ũromĩirigĩra Mwathani. Ũtwarane na ngoro citũ Mwathani. Atongoria othe kĩgongona kĩa muoyo. Ũtoririkana kĩgongona kĩa muoyo. Kanitha waku twaũneana moko-inĩ maku Ngai. May you be the foundation, dear God, over the ministry, Jehovah Lord. May you be the foundation, Adonai, over the ministry, King of all the glory, because the ministry is the first family that you gave us, Lord. Asererea twacemania Mwathani, twagoca rĩĩtwa rĩaku wa mũthingu. Nĩ ũkwĩonania Ngai. May you be the foundation, Lord. May you be the pillars, Jehovah Lord. Arĩa othe wamũrĩte kũruta wĩra waku. Ũromahe hinya ũngĩ mwerũ Mwathani. Ũromahe ũũgĩ na ũmenyo kĩgongona kĩa muoyo. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩciĩ itũ twamĩneana moko-inĩ maku Mwathani. Mĩciĩ itũ twamĩneana moko-inĩ maku Ngai. Ũrotũririkana Mwathani. Because you are the father to the fatherless. You are the husband to the widow, Lord. My God and my Redeemer. In your families may you intervene. In your families may you intervene. Amu Mwathani kwĩna njũragano nyingĩ Mwathani. Amu Mwathani kwĩna njũragano nyingĩ family-inĩ citũ. There is a lot of shedding of blood. My God and my Redeemer. We declare, Ebenezer, there shall be no more shedding of blood in our families. There shall no more hatred in our families. There shall be no more sorrow, mighty God. To intervene in our families. Because Jehovah Lord, oh my God, we are being traveling, God, by the vessel that are dear, Lord. They are man-made, Lord. They are man-made, Ebenezer.
Orotheria barabara ciitũ Mwathani, orotheria barabara ciitũ kĩgongona kĩa muoyo. Oh Jehovah Lord, we are calling upon your holy name over this service, mighty God. Wacha Roho wako mtakatifu Baba akae wa kutamalaki mahali hapa Baba. Aliothe mokire mena thina Mwathani, aliothe mokire mena thina wa mĩĩrĩ, no nĩ mate Mwathani nĩ moire ikinya mauma mĩciĩ-inĩ yao makĩmenyaga Mwathani rĩ atĩ ndaranga kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, njũĩ kĩgongona kĩa muoyo nĩ ngona atĩ maranga Mwathani nyũmba-inĩ yaku Mwathani atĩ mena wĩtĩkio nimekuona. Shusha uponyaji juu yao Baba, shusha uponyaji juu yao Ebeneza, shusha uponyaji juu yao mighty God. May you restore the happy, dear Lord, in their families. May you restore the happy that it was in their families. Adogina kwere mema thibitari marauga na rekorwo Mwathani ase guoko goko gwakwa ni wahonia ase ndahoca gukuoya igoro ngũgoce Mwathani ngũmbararie Yesu kĩgongona kĩa muoyo no Mwathani matikĩhoca May you heal them, Ebenezer. May you restore their joy. May you restore their happiness in the mighty name of Jesus Christ. Ora ithuĩ Mwathani oroswarana na ngoro citũ orosweka maũndũ mega because we are like the broken and scattered vessels. O kĩgongona kĩa muoyo orocongania kĩgongona kĩa muoyo ũcũthondeke Mwathani ũcujenge marasena Baba usufinyange marasena Ebenezer. Make us new vessel, Lord, the vessel that will be useful, the vessel that will be useful in the mighty name of Jesus Christ. Kĩgongona kĩa muoyo so leo woririe ni nani nitasuma Baba, ni nani nitasumia katika ibada. Isaiah akĩruta akiuga Mwathani niende ya kĩgongona kĩa muoyo hũthĩra ũrĩa ũkwenda Mwathani no tunokanua gakwa Mwathani midomo yangu ni michafu Baba ukaisakase na ukaichome kwa kala moso ona ithuĩ noguo ũcũrauga mũthenya wa ũmũthĩ. Use us as your vessel. Use us as your vessel, Lord. Use us as your vessel, Ebenezer, to spread your gospel. And if you are so mire moro gwa Jesu Kristo Mwathani, akioboa mose igoro ni ũndũ wa mehia maicu, akioboa mose igoro ni ũndũ wa mehia maicu, nigetha ithuĩ tũrekerwo Mwathani, nigetha ithuĩ tũtuĩke andũ erũ Mwathani. Na rĩrĩa ombirwo Mwathani when he was crucified, he said that, Lord, I am thirsty. I am thirsty, Lord. Ase Mwathani nĩ nyotete kũnyota kũu Mwathani nĩguo ngoro citũ Mwathani cikũnyoteire, nĩguo ngoro citũ kĩgongona kĩa muoyo cikũnyoteire. So ihũrwo nĩ wendo waku Mwathani, so ahoya kũnyotorwo nĩ wendo waku Mwathani, so ahoya kũnyotorwo na irathimo ciaku kĩgongona kĩa muoyo mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Unatogethie kuigua kiugo wa mũthingu moyani wa kiugo wa mũthingu ro mũririka ro mwĩke maũndũ mega. May you use him as your vessels. May you use him accordingly, Lord. Wacha yeye apungue wewe uongezeke Baba, wacha yeye akosekane wewe uonekane Ebenezer, in the mighty name of Jesus Christ. Ona ithuothe Mwathani tũrĩ haha Mwathani te Mwathani nĩwe merirĩria ma ngoro citũ. May you fulfill them, Lord. May you fulfill the desires of our hearts in the mighty name of Jesus Christ. And no do more than so Jesu Kristo. So ahoya na nigeso ashokie katho. Ile visore igoro. Isore akuria muno. Abamaki wako. Mwathani agocwo tukwanjia na dance. Karibuni. Sifu Mungu
Yesu timono, ochiero Lazaro, ne oneno, imodie kumi. Lord, you set the table before me, in the sight of my enemies, in the sight of them all. Your body show for me, your body show for me. Come and see, everything they work for me. Lord, you order my steps for me. Lord, you they hold my destiny. Oh my Lord, by your goodness and mercy, I am standing out. I'm on top of the mountain, far above the clouds. You carry me, you carry me. And when they try to find me, to realize you are taking me far away, very, very far away. Lord, your hand is on my head. Lord, your hand is on my head. Lord, you're promoting me far away. I am very, very far away. Lord, your hand is on my head. Lord, your hand is on my head. I'm on a roller coaster. Your grace is on my head. When I for me to roll down, I'm standing on your head. You exalt my heart for the whole wide world to see. Hey, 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 hey. Baby, you give me true pass. You clear the road ahead, pressing on to the prize. No matter what the devil said, and you hide me under the shadow of your wing. They can't see me. See us we come out, the blessing the love will return up. I go follow your every command. I know say blessing in your hand. My people, you must to understand. My Jesus away, you know this scam. His love for you is to expand. His love for you is to expand. Hey. By your goodness and mercy, I am standing up. I'm on top of the mountain, far above the clouds. You carry me, you carry me. And when they try to find me, you realize you are taking me far away, very, very far away. Lord, your hand is on my head. Lord, your hand is on my head. God, you're promoting me far away, very, very far away. Lord, your hand is on my head. Lord, your hand is on my head. Magushokone youth. Wote karibuni. Narika. Praise God Church. Bwana Yesu asifiwe. Wanarika wote na mmekaa juu na mmeitwa tuokoe wakati ili mkuje tu present one's number then tuweze kuombewa. Nataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana nyinyi kama wazazi. Mmekuwa gunzo kuu kwa sababu huwa hatutoi pesa mahali pengine. Ni nyinyi tutakuja tuwaite wageni na ninyi mtakuja mtusaidie. Kwa hivyo tunawaomba. Leo ni siku yetu ya wanarika. Tutakapoenda kuanza kuwaomba pesa. Sitatumia jina kuwaitisha. Kuwaomba pesa. Tunaomba mkatupa pesa ili tuweze kufanikisha yale mambo yako mbele yetu. We have a calendar of event to implement 2024-2025. And as the theme goes, we have to speak out. Hii mwaka tunasema tuongee itutoke. So we need to speak out so that we may be heard and we may be counted. Not only speaking out, but also speaking when guided by the true Holy Spirit. Asanteni sana wazazi,
Kwa mara ingine, asanteni. One thing I know, Jehovah took it over. That is why I made it through. I made it through. I made it through. But I don't know how I made it. I made it through. But I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. But I don't know how I made it through. But I don't know. One thing I know, Jehovah. And we made it through, but we don't know how we did it. We made it through, but we can't tell how we did it. But one thing we know, Jehovah took it over, and that is how we made it through. We made it through. But I don't know how we made it through. But one thing, Jehovah took it over. Is how we made it through. Tuweze kuangalia pande ya madhabahu. Elder Gladys aweze kutuombea. Kanisa, tusimame tunapowaombea wanarika wetu. Tunajua ni kazi kubwa sana wamefanya wiki hii na practice, na Mungu amekuwa pamoja nao, na tumeona ile kazi wamekuwa waki. That may God continue blessing you. Tuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru, tunakuinua, tunarihimidi jina lako Bwana. We want to thank you, Jehovah God, for your faithfulness and mercies that are new every morning, O God. We want to thank you, Jehovah Father, for this week, O dear Father. It has been a week for our youth, O dear Lord. They have been coming for practices, O dear Father, just to glorify you, O King of glory. We want to pray, O Jehovah Redeemer, that you continue to bless them, O dear Lord, that the gifts that you have given unto them, Jehovah Father, they will not die, Jehovah God, that they will continue to glorify your name, O dear Lord. We cover them with your precious blood, O dear Father, and we want to declare in the mighty name of Jesus that our youth will not get lost, O King of glory. You will uphold them, O dear Father. You will continue to guide them, O dear Lord. You will be the light of their feet, O Jehovah Father. In the mighty name of Jesus, as they grow, Jehovah God, we can see that we have a church for tomorrow, O dear Lord. We can see the fivefold ministries in their lives, O dear Lord. May you, Jehovah God, continue to bless them. May you empower them every day, O God. We thank you and we honor you, O dear Master. As we see them, O dear Lord, we always see your blessings, O King of glory. May you continue to bless them, O God. May you continue, Jehovah God, to be their guide. In the mighty name of Jesus, we thank you and we honor you. And it is in Jesus' name we do pray and give thanks. Amen. Mwadhani agosho, tuwapigie makofi wanapoketi.
kamwiria jitete kwaya kamwiria wanarika wote waketi mwathani agocwo ngwenda atumia othe marugame haria mari agikorwo we mutumia rugama okorwo we mutumia rugama atumia othe mwathani agocwo kanitha Sunday no eroka ni Sunday ya atumia mwathani agocwo ndeigua o ndimuririkanie muri abata mwathani agocwo na ningumuinira rwimbo tondu muri abata atumia ngoria mwenaku ndina ndumiriri yanyu nimboe iheo cianyu kumoro haria kiambiriria ngoria mwiraga niki imwe uthagia niki na niguo muri andu a bata atumia mwibere ngoria mwiraga niki imwe uthagia niki na niguo muri andu a bata atumia mwibere atumia ngoria mwenaku ndina ndumiriri yanyu nimboe iheo cianyu kumoro haria kiambiriria ngoria mwiraga niki imwe uthagia niki na niguo muri andu a bata atumia mwibere tumahurĩrei makobi mega ikarai thĩ wiki ĩno yothe maũndũ marĩa mũgwĩka mothe ona wona me maritũ ũkaririkana wĩ wa bata ũkeyũmĩrĩri mwathani agocwo inyuĩ mũrĩ a bata mwathani agocwo ndĩrauga mũrĩ a bata tondũ nani noho njũkĩte mwathani agocwo tũrĩ a bata ihinda rĩrĩ tutakaribisha kwaya karibuni
rĩa kũhoera ciana tũgũtongorio nĩ Elder Margaret. Watoto aciarire he ciana iria ciĩ gũkũ ukaine ihinda rĩanyu rĩa kũhoerwo. Watoto wote kujeni, na arĩa mataroneka nĩ marehwo othe. Harakisheni. Good. Kanitha nĩtũrũgame tũhoere ciana citũ. Tũhoe. Thengiũ Ngai Ithe witũ wa kĩgongona, twĩ mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho Mwathani Ngai Ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtwenda Mwathani Ngai wa kĩgongona na gũtũrathima na iheo cia ciana. Mũthamaki ũrĩ tha Ngai Ithe witũ, cũthĩrĩria Mwathani Ngai Ithe witũ aya maumĩra kĩgongona-inĩ gĩaku Mũthamaki mwega Ngai. Tugakwĩra nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai Ithe witũ nĩ tondũ nĩwe wendete Mwathani Ngai Ithe witũ makorwo ho Mwathani Ngai wa kĩgongona. Nĩ wega Jehova Ngai Ithe witũ nĩ tondũ nĩ ũmarĩithĩtie Jehova Ngai na ũkamagitĩra mogwati-inĩ maingĩ Mũthamaki mũrĩ tha Jehova Ngai Ithe witũ. Tũrambararia Mwathani Ngai Ithe witũ ciana ici citũ na kũrũwe Mũthamaki, wĩtĩkĩre Mwathani Ngai Ithe witũ gũtũũra wĩ Ngai wao Mũthamaki mwega, na makĩria Mwathani ona magĩkũra Jehova Ngai Ithe witũ makũmenye Mwathani na matuĩke ciana njathĩki Mũthamaki mwega, makorwo magĩathĩkĩra aciari ao Mwathani, na arĩa marathoma matuĩke a gwathĩkĩra nginya arimũ Mũthamaki mwega Ngai. Aya Mwathani tũramathĩrĩria irathimo ciaku Ngai, atĩ Mwathani nĩ magatuĩka kĩndũ kũrĩ Mwathani, atĩ andũ aya Mwathani ciana ici citũ nĩ igatuĩka Mwathani Ngai Ithe witũ atongoria Jehova. Ngai Ithe witũ nĩ tũkenetio nĩwe Mwathani nĩ tondũ Ngai Ithe witũ nĩ ũratwaranire nao thĩinĩ wa vacation ĩrĩa ararĩ ho Mwathani, na rĩu nĩ macokete mathukuru Mũthamaki mwega. Tũgakũria Ngai Ithe witũ wa kĩgongona Mwathani ũtwarane hamwe nao Ngai Ithe witũ magĩthoma, ũmahe ũgĩ Mwathani na ũmagitagĩre Jehova. Ngai Ithe witũ na ciana nini Mwathani Ngai wa kĩgongona ũcigitĩre kwĩ mogwati ma mĩrimũ Mũthamaki ũrĩ tha Ngai, makũre matarĩ na thĩna Mũthamaki ũrĩ tha Ngai Ithe witũ wa kĩgongona. Ona arĩa Mwathani Ngai Ithe witũ me boarding schools tũtarĩ nao Mwathani, ona arĩa me Sunday school Mwathani, twamahiga moko-inĩ maku Mwathani, ũkĩrathima aya me kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, ũtuĩke wa kũmakinyĩria irathimo ciaku Ngai wa kĩgongona. Nĩ tũkũririkana angĩ Mwathani ona matarĩ Ngai Ithe witũ na aciari, angĩ ona matirĩ mĩciĩ Mũthamaki ũrĩ tha, ĩtĩkĩra onao Mwathani kũmagitagĩra rĩrĩa kũrĩa marĩ Mwathani ũmarĩithagie Jehova. Ngai Ithe witũ twaria kĩrathimo he ciana ciothe Mwathani Ngai Ithe witũ, ona iria Mwathani ikuĩtwo Mwathani nda-inĩ cia manyina mao Mwathani, magitĩre magĩkũra menda-inĩ Mũthamaki mwega, na ũteithia aciari acio Mwathani gũkoragwo na hinya Mwathani Ngai Ithe witũ, na ũmehererie mĩrimũ Mwathani Ngai nĩguo makinyanĩrie matukũ Mũthamaki mwega. Nĩ thengio nĩ twagũtĩĩa Jehova na twakwambararia, twakũria Mwathani ũgitĩre ciana citũ ikiumagara na ikĩhũndũka Mwathani, arĩa merĩthiaga cukuru ũkatwarana nao, ona magĩthaka Mwathani ona me mĩciĩ-inĩ Ngai ũkamagitagĩra Jehova. Na ithuĩ aciari Ngai Ithe witũ tũgakũria Ngai Ithe witũ na ithuĩ twarane hamwe na ithuĩ nĩguo tũhotage Mwathani kũhe Ngai Ithe witũ kĩrĩa gĩothe ciana ici ingĩenda, tũkĩmethera irio cia kũrĩa, tũkĩmethera nguo cia kwĩhumba Ngai, ũgatũrathima
rathima mwathani ciana ici itikanage Ngai ithe witũ kĩndũ gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua. Mwathani Ngai ithe witũ rathima mwathani tũkũrĩa guothe tũrĩthiaga. Na rĩu Ngai ithe witũ tũrĩithie mwathani wiki ĩno ĩ mbere itũ. Na twacoka haha thĩinĩ wa Sunday Ngai no tũgagũcokeria ngatho. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa mũrũgwo Jesu Kristo mwathani twahoya na twetĩkia. Amen. You are blessed. Twakinya ihinda rĩa kwanĩrĩra maũndũ tũgũtongorio nĩ Elder Samson. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo kanitha. Mahinda mangĩ mega ma kũigua maũndũ marĩa me mbere itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wa mbere handũ-inĩ ha chairman, the LCC na Council of Elders, nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa service ĩno itũ ya Gĩkũyũ. Ũmũthĩ kũrĩ Sunday ya mbere ya May. Bwana asifiwe. Wa kerĩ no twende kũmenya kana twĩna ageni mũthenya wa ũmũthĩ. Kama tuko na wageni siku ya leo, haiko ni rita rĩaku rĩa mbere gũthoma na ithuĩ, no ngũria ũrũgame nĩguo tũkũkaribishe kirasmi. Any visitor for today? Yes, tuko nao pale, tuko na wengine. Tuwapigie makofi kanisa. Wanakwaya wetu wakaribisha wageni. Thengiũ mũno ageni aitũ, angĩkorwo moka gũikara mwena ũyũ na nĩ wenda kanitha wa kũhoera, karibu sana Sosiani, tushiriki pamoja. After this service no wone athuri nĩguo tũkũingĩrie mabuku-inĩ maitũ. Tũthiĩ na mbere na matangatho. O ta ũrĩa hihi tũiguĩte thĩinĩ wa kanitha itũ wa PCA, tuko na majonzi, tuko na msiba juu ya moderator wetu wa General Assembly ambaye aliachwa na mke wake, na nitasoma barua ile tumeandikiwa kutoka head office na nitasoma vile imeandikwa. Dear brethren, demise of Mrs. Winnie Wanjiro Thego. Receive Christian greetings. It is with a heavy heart that we announce the promotion to higher glory of Mrs. Winnie Wanjiro Thego, the wife of the moderator of the 24th General Assembly, Right Reverend Thego Motahi, this morning. That was yesterday while undergoing treatment in one of the hospitals in Nairobi. Burial will be held on 8th of May 2025 at PCA Kiamafara Church in Madaidi Parish, Tomotomo Presbytery. There will be a memorial service in the remembrance of the late Winnie on 7th of May 2025 at 2 p.m. at St. Andrew's Church. Burial preparations, meetings and prayers will be held every day starting from tomorrow. That was yesterday, 4th of May 2025 at St. Andrew's Church at 4 p.m. Moderator will be at St. Andrew's every day at 1 p.m. for those who want to condole with him and the family. Yours sincerely is signed by Dr. Robert Waihenya, the Secretary General. And in regard to that, negoria turugame ndagĩka ĩmwe turirikane family ĩyo na turirikane our moderator for the General Assembly.
Thank you. Can I have a seat? Tuendelee na matangazo. Nitwalikanio twina revival mwezi 18 uyu wa gatano 2025 kuko kanitha witu Asociani. It will be in the afternoon. Na mwezi 11 wa gatano 2025 nitwakorwo na leader seminar hapa kwetu Asociani. For more information we shall be informed by our church secretary. Twina kadi twandikirwo haha. It's a beautiful card. Dear friends, please accept my endless gratitude. Thank you for being there when I felt like my world was falling apart. You showed up just when I needed a shoulder to lean on. Your compassion and kindness touched our hearts deeply. From the bottom of our hearts, we want to say, may God bless you all. Thank you. This is done by Shiro Filosa and her family. Mashano matangazo maria tuma na muthenya wa mothe tukigena mangĩ nituguthii na mbere na kumumenyithia na ngithie kurikia. I just want to give you one quote. It is about courage. Mundu maugire atiriri, courage doesn't always roar like the way we know the lion roars. Sometimes courage is a little voice at the end of the day that says, I'll try again tomorrow. This was said by Mary Ann. So remember that courage is that little voice that tells you, I'll try again tomorrow. God bless you so much. Naitwa Samson Ndegwa, nimeokoka. Mwathani agocwo. To appreciate elder. Twakinya ihinda rĩa mathoma. Ithoma rĩa mbere tũgũthomerwo nĩ Sarah Joki rĩkuma Daniel chapter 9 verse 1 to 6. Rĩa kerĩ tũgũthomerwo nĩ Edward Mushwe na rĩkuma 2 Peter chapter 1 verse 16 to 22. Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũgũthoma Danieli kenda kuma 1-6. Na rĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Dario Mwathani agocwo rĩngĩ. Tũgũthoma Danieli kenda kwambia 1-6. Na rĩrĩ, mwaka wa mbere ũrĩa Dario mũrũ wa Ahasuerusu wa rũciaro rwa Amedia akorirwo athamakĩte, owe ũcio watuĩtwo mũthamaki wa Akaridei. O mwaka wa mbere wa gũthamaka kũu gwake-rĩ, nĩguo niĩ Danieli ndonire mabuku-inĩ ũhoro ũrĩa Jehova amenyithirie Jeremia ũrĩa mũnabii ũhoro waguo, wa ũrĩa mĩaka ĩigana ĩrĩa Jerusalemu rĩgaikara rĩrĩ rĩanange, na nĩ mĩaka 70. Na niĩ ngĩcoka ngĩhungura na kũrĩ Mwathani Ngai, ngĩmũhoya ndĩhingĩte kũrĩa irio na ngehumba nia, na ngĩbũya mũhu mũtwe o ngĩmũthaithaga, ngĩgĩkaĩra Jehova Ngai wakwa, ngĩmumbũragĩra mehia maitũ, ngiuga ũũ: Mwathani, we Ngai ũrĩa mũnene na mwĩtigĩre mũno, o we
ũhingagia kĩrĩkanĩro gĩaku na ũgatuga arĩa mũtĩaine nao, o arĩa maiguaga maathani maku. Nĩ kwĩhia twĩhĩtie tũkamaramara ona tũkagana, ningĩ nĩ tũkũremete na tũkarega kũigua ũtaarani waku ona matuĩro maku. Ona ningĩ tũtigana kũigua anabii aku arĩa magũtungatagĩra, o acio maragia makĩgwetaga rĩtwa rĩaku, makĩarĩria athamaki aitũ na anene aitũ na maithe maitũ ona andũ othe a bũrũri witũ. Ngai arathime ciugo ciake. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Petro wa kerĩ, kuma mũhari wa 16 nginyagia 21, na nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ hĩndĩ ĩrĩa twamũmenyithirie ũhoro wa ũhoti ũrĩa Mwathani Jesũ Kristo enaguo na wa ũrĩa agoka rĩngĩ-rĩ, tũtiarũmanĩrĩirie na ng'ano iria cietuĩrĩirio na wara, no kuona tweyoneire na maitho maitũ ũkaru wake. Nĩ ũndũ nĩ aheirwo nĩ Ngai ithe witũ gĩtĩo na riri hĩndĩ ĩrĩa mũgambo wamũkinyĩire aumĩte kwĩ ũrĩa mũnene mwene riri ũrĩa mũnene, ũkiuga atĩrĩ, ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno, nĩngenaga nĩ ũndũ wake. Naguo mũgambo ũcio nĩ ithuĩ twawĩiguĩrĩire umĩte igũrũ hĩndĩ ĩrĩa twarĩ hamwe nake kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩtheru. Ningĩ tũkĩrĩ na ũhoro ũrĩa ũnabii marathire, naguo nĩ mwĩkĩre hinya o makĩria. Ũhoro ũcio-rĩ, nĩguo mwagĩrĩirwo nĩ kũũrũmbũiya, nĩ ũndũ ũtariĩ ta tawa ũkwara handũ harĩ na mairia, o nginya gũgakĩa, na njata ĩrĩa ya rũciinĩ ĩkorwo ĩrĩ nyumu ngoro-inĩ cianyu. Na mbere ndaya mũbatairie nĩ kũmenya wega atĩrĩ gũtirĩ ũhoro ona ũrĩkũ wanarathwo maandĩko-inĩ ũngĩtaũrwo nĩ mũndũ ũkĩwĩtaũrĩra we mwene, tondũ-rĩ, mohoro marĩa manarathwo gũtirĩ ũrĩ woka onarĩ nĩ ũndũ wa kwenda kwa mũndũ, no andũ nĩ maririe ũhoro umĩte kwĩ Ngai matarĩtwo nĩ Roho Mũtheru. Ciugo cia Mwathani. Rwĩmbo rwa gũtongoria nĩ kiugo kĩa Ngai rwa gũkaribisha mũhunjia. Itoraga na
kiugo giki gikinyagira nginya kuria mahinya mangi matangikinya gaturume. Kiugo giki nikio gitaraga aria me muoyo na ningi nikio kiomagiriria aria megukua, na nikio Ngai nituoka kuigua kiugo giki so that God you may lift someone, so that God you may restore someone's peace in the name of Jesus Christ. Nitwekete maundu maingi thiini wa giikaro giki, nitukugocete Ngai na tugetikia ati rugoco rwitu ni rugukinyeire Ngai, na koguo nitukwenda gwitikia ati riu ugituhe irio cia muoyo Ngai witu tutikuinuka moko matheri thiini wa ritwa na thakame ya Jesu. Mwathani aria arwaru twahoya Ngai witu mahe kiugo gia kumahonia, aria mahioyo mahe kiugo gia kumomiriria, aria marunditwo twahoya umahe kiugo gia kumokiria thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kiumia kia yuthi tuoka go conclude na twina theme correct speak about, to be inspired to speak about you, God. And we want to declare in Jesus' name, there is nothing, there is no weapon that can stand against us to make us not to speak about you, God. There is no gutiri undu nomwe, gutiri mugwi wa mbara ungitumo ungigiriria twarie ndeto ciaku. Turiciaragia kuri utuku na kwi muthenya Ngai, turiciaragia riria turagerera mai-ini ona riria Ngai twi thi nyumu, turiciaragia riria turambata irima-ini na riria turaharuruka Ngai, turiciaragia gwi kuhoreru ona kwina maithori, turiaragia ndeto ciaku ni tondu ni twitikitie matoririe mucukani na uira wa tunua twao. Na koguo Ngai witu thiini wa ritwa ria Jesu, we will overcome the enemy by the blood of Jesus and by the word of our testimonies. That is why, God, we are releasing ourselves unto thee. In Jesus' name, Lord, we pray. Amen. Before you say, appreciate your neighbor and tell them, welcome in the house of God. Geithia andu eri atatu wa muira wikarite thi, twatinda tuikaire thi, mageithie mere wi mwega wi muthaka, Ngai ni akurathimite,
Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na tũikare thĩ. Bwana apewe sifa. Praise God. Njĩtagwo Njogu wa Ngarũ ya Jesũ nĩ Mwathani. Nyumĩte Kasarani na ũmũthĩ nĩ ndarehwo nĩ brother wĩho wĩtagwo Ngware. Rũgama Ngware ũgeithia andũ ũguo. Okorwo wanetha Ngware ĩrĩa twainagĩra nguruta Ngware ko tũtwarĩre mwarimũ ĩyo. Ĩyo nĩyo Ngware. Na mũtumia wake etagwo wa Ngware. Na twana twao tũgetwo atĩa? Ti niĩ ndauga nĩo marauga. Tũthomaga kanitha ĩmwe kũrĩa gwitũ na my sister agũrĩtwo kwao na tũgacokia ngatho. Bwana apewe sifa. Mũtumia wakwa ndarĩ gũkũ ũmũthĩ na nĩ tũinaga nĩguo. Mũramũririkana? Ti kũingata ndĩmũingatĩte. Haleluya. Na ndarĩ kanitha gwitũ agĩthoma. Bwana apewe sifa. No kũrĩ mũthenya wa Monday mwana witũ nĩ arwarire na magĩkoma Kenyatta. Ũguo marĩ o Kenyatta. Bwana apewe sifa. No ndĩrarĩria mũcuka nĩ ndĩramwĩra that will not make us not to come and speak the word of God, because they overcame the enemy by the word of their testimonies and by the blood of Jesus Christ. Ũguo nĩ njũĩ thaa ici nĩ araborwo na nĩ akũnjĩrĩte nĩ akũmũgeithia online. Ngwĩciria rĩu ngeithi ciake nĩ akĩandĩka. Bwana apewe sifa. Na igũrũ rĩa mothe Ngai witũ nĩ Mwathani. He igũrũ ndĩrakuĩte ngoro anga kwarĩ Wednesday. Na mwana witũ ena infection ya thakame. Na ĩgatuĩka ũrugarĩ ndũraikũrũka. Na warĩ around 40.7. But one thing I want to thank God about is that in that situation, mwana witũ ndakonversire. The temperatures have remained to be around 40, 39, 38. Ona no mũthĩ ũtukũ njerire at least nĩ mararire wega with 37. Bwana apewe sifa. And that is something to thank God about. He rwĩmbo tũrainire na nĩ tũrabangĩte gũka kũrũina gũkũ na ndikũrũina. Tũraigaga tũigĩte atĩ nĩ nyonete Mwathani. Nĩ gũthoma ngoretwo ngĩthoma ũhoro wake. No rĩu nĩ ndĩmuonete. Bwana apewe sifa. Na rwĩmbo rũrũ nĩ ta ũrĩa Ayubu augire, I've been reading about you, God, but indeed now I have seen and I can confess with my own mouth. Bwana apewe sifa. And that is the same message that is written that the youths are using today. That Peter nĩ andĩkire thĩinĩ wa ibuku rĩa 2 Peter chapter 2 chapter 1 verse number 16. Ati ũhoro ũrĩa ngũmũhe ũmũthĩ kana ũhoro ũrĩa twamũheaga kana ũrĩa tũramũhe ti ng'ano na kĩrĩkanĩro gĩa gĩthũngũ kĩrauga they are not fables. Praise be to God. No nĩ ũndũ tweyoneire na maitho maitũ. Bwana apewe sifa. And I believe that every one of us here has a testimony. Praise be to God. And the youth sang a song. We have youth and some of them may not understand Gikuyu fluent. Ndio hiyo wanalika. Ama tuendelee. Tuchanganye tu. Bwana apewe sifa. Yali ugo nigetha gatukania kidogo. Gugagatia. The youth sang a song and said, I made it through, but I don't know how I did it. I made it through, and I can't tell how I did it. But one thing I know, Jehovah took it over, and that is how I made it through. So I know that every one of us has a testimony. And the Bible says in the book of Revelation chapter number 12 verse 11 that they overcame the enemy by the word of their testimonies and by the blood of Jesus. Praise be to God. And this was a time whereby a woman
Thĩinĩ wa ibuku rĩu ũngĩthoma kuma kĩambĩrĩria nginya 17, it talks about a woman warĩ na ihu na nĩendaga gũciara, no kĩrĩa aciaraga nĩgĩetereirwo nĩ ndamathia nĩgetha kĩmĩtamburange. Bwana apewe sifa. No Ngai akauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, I'm coming back to our theme, atĩ nake Ngai agĩteithia mũtumia ũcio, akĩmuoya na akĩmũtwara handũ hathondeketwo nĩ ũndũ wake. Bwana apewe sifa. Praise be to God. Ndoka kũndĩkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa na thakame ya Jesu Kristo, angĩkorwo kwĩ ndamathia yetereire kĩoneki gĩaku, angĩkorwo kwĩ ndamathia yetereire gũthiĩ na mbere gwaku nĩgetha ũciare gĩtuĩke ya kuoya kĩheo kĩu wĩnakĩo ĩteng'ere nakĩo na ĩgĩtamburange, Ngai witũ arogũthondekera handũ na akũhithe ũndũ ndamathia ĩyo ĩtangĩkuona. Bwana apewe sifa. Na kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ hau mũico atĩ nayo nake mũtumia ũcio hingo ĩrĩa ahonokirio na remnants ciake kana matigari make, Bibilia ĩkauga nayo ndamathia yona nĩ ahonokio ĩgĩathamia kanua na ĩkĩanjĩrĩria kũmororera maĩ kana kĩguũ. Bwana tukuzwe sana. But the Bible says this, atĩ nake Ngai agĩteithia thĩ, tũrĩa ũcio ũngĩ thĩ, nake Ngai agĩteithia thĩ ĩkĩhingũka ĩkĩmeria kĩguũ kĩrĩa. Ngai arotũma thĩ ĩhingũke ĩmerie kĩguũ gĩothe gĩtũmĩtwo nĩ ndaimono gũka gũkũharagania. Praise be to God. Hallelujah. Na koguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndĩreyarĩria na ciugo ici ngauga ya kwamba we will overcome, we will overcome. And the singer sang and said, I overcame. Hallelujah. He said it's finished. Hallelujah. He won the victory. Hallelujah. I overcame. Hallelujah. I overcame. Hallelujah. That was my sermon. Praise be to God. We get back to the theme of today. Bwana pewe sifa. No mwakanya de hujerie nigetha they encourage. Thank you for the Jesus. It also get encourage. Now we are speaking about inspired to speak. And the Bible says in the book of Daniel chapter number 9, Daniel chapter number 9 verse number 3. And the Bible says this, na niye geshoka gehigo ge, verse number 2 please, verse number 2. Mwakaine wa mbere wa wathani wa keri, niye Danieli nida taũkĩirwo kuma maandĩko-inĩ matheru nĩ kiugo kĩrĩa Jehova erĩte mũnabii Jeremia atĩ Jerusalem nĩ gũgakira ihoru mĩaka 70. Bwana pewe sifa. So this was a message that came to Daniel. And this was a message that had been written by Jeremiah. Na gwĩciria arĩ mbere ya Danieli. Bwana pewe sifa. Na kwoguo nĩ kwagĩire na ũhoro wa Danieli kũririkana kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Jeremia andĩkĩte. Na rĩkorwo ithuĩ aciari no tũkorwo twĩna kaũndũ twandĩkĩte atĩ ciana citũ nĩ ikaririkana nako. Bwana pewe sifa. Na ciana citũ nĩ ikarũgama na indo iria tũthũkũmĩte na ruo na maithori cituĩke cia gũcirũĩrĩra na citicianange nĩ tondũ Danieli ndoire maandĩko macio no hũthũ. Ĩra ũcio ũngĩ ndoire maũndũ macio no hũthũ. Bwana pewe sifa. And the Bible says, verse number 3, na niĩ ngĩcoka ngĩhũgũra na kũrĩ Mwathani kana Jehova Ngai, ngĩmũhoya ngĩmũthaithaga ndĩhingĩte kũrĩa irio na ndĩhumbĩte nguo ya ikũnia na ngehurĩria mũhu mũtwe. Bwana pewe sifa. Ayuthia thikũ ici ndiũĩ kana no mehurĩrie mũhu mũtwe nĩ ũndũ wa gũcile. Mtu moyo ayuthi, hello, na kusema hivi, gosh, mimi ndiye nitaenda pale mbele. Bwana pewe sifa. But I want to thank God because of the youth of today in this church.
like our sister here who has read us so well. Muhurire ikaruhe. Thank you, God bless you so much. Our brother too. Neho ithirie wega. Mo appreciate ni. Wiyuragia muyuthi ucio arereirwo gukayore. Because you have a talent, God bless you so much. We have to appreciate their giftings. They have done us marvelous. Tigwo. And I was also waiting for the drama, but because of time, but that was powerful. God bless you so much, guys. We really love you. Praise be to God. So wapigieni makofi kidogo. So, and Daniel akeigwa mugabo na akiuga ni nguhuguka na kuri Ngai nigetha ndimuthaithe ndihingite kuri irio na kunyua na ngehumba tama wa ikonia na ngefoyaga muhu mutwe o ngimuthaithaga ngigikaira Jehova Ngai wakwa ngimumburagira mehia maitu ngiuga o mwathani we Ngai uria munene na mwitigire muno owe uhingagiria kirikaniro giaku na ugatuga aria mutiyaine nao o aria maiguaga maathani maku ni kwihia twihitie Bwana pesifa. And this was a message now that the youth are being inspired to speak. Bwana pesifa. How I pray that the youths that we have today shall be inspired by this message to speak. That even when they see us as parents, they will be inspired. When we encourage them, they get inspired to speak. Praise be to God. And not only speaking against government, but speaking the word of God. Praise be to God. Not only speaking against us as parents, but also speaking about the goodness of God. Madani yagoso. Tonde kuria youth now no guteta maikaraga magikagatea. Magitetaga. Bwana pesifa. And I'm speaking to the youth who have the jazz. Mahorera ikarohe ni ndo wa jazz. Umothe maugire megwikira cia muvira. No direciria ni team Jesus, niguo. Umothe ti team Man U na si team nini? So jiguire ginya gireto sofa. Sofa what? Sofa paka. Bwana pesifa. And now we turn to the book of 1 Peter chapter number 2 verse 9. Negereria 2 Peter chapter 2 1 Peter chapter 2 verses 9. Na iweka ugatiriri chapter 2 verse 9. No inyue mureruruka ruthuritwo na thirito ya thinjiri Ngai ya nyumba ya muthamaki ningi muri ruriri ruthure o andu matwikite a Ngai kiumbe nigetha muhunjanagirie mawega make we wamwitire mume ndumaine mutonyo theri-ini wake uria wa mageganie. Bwana pesifa. Uguo wa mbere no inyu ndugacenjie no inyuire muri ruruka ruthuritwo. Bwana pesifa. So I need you to turn to your neighbor and tell them that you are a chosen generation. Praise be to God. No matter the circumstances, no matter the challenges you've been through this year, you are a chosen generation. Praise be to God. No matter the rejection, no matter the rejection of money, you are a chosen generation. Praise be to God. Ikasokeka uwa na virito ya athĩnjĩri Ngai. Praise be to God. And the Bible yagĩthũngwĩra uga a royal priesthood. Praise be to God. Turn to your neighbor and tell them priesthood. So turn to your neighbor and tell them you are a priest by yourself. Now remember you are a priest in your house. Praise be to God. Remember you are the only person who can bless your children. Remember you are the only person who can pray and they walk with a lot of blessings.
with their shoulders high, knowing that their father declared a blessing unto them. Na riria mora ona ni kabo mainire rwimbo rwiho rwainitwo ni mundu wetagwo Mutigaire Damathio. Hau uthiite mwanake no ithuĩ twekaga atia twatũraga na tukihauma twaumaga tugitaga Jehova na mĩhehu. Na mutiri moigwa rwimbo rũu? Bwana apewe sifa. Mwanake ona wagĩa na icoka hau uthiite noho ki twari na tukihauma twetaga Jehova na mĩhehu niĩ na Shadi. Bwana apewe sifa. Hallelujah, praise God. Tondu Ngai witũ nĩokire nĩma na nĩokire na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no ihenya rĩrĩa nake marateng'era ĩtirakorwo rĩ rĩega, marenda indo cia na ihenya. Praise be to God. Nikio kuona mũndũ no akorwo athiĩ ngoroba ya kana eikie ũrĩa ũngĩ ethi akĩoya video kiwa weikie nĩ ndĩrakuoya video acoke agwe atheke Ngai nĩ gĩkĩ. Praise be to God. Because the people that we are bringing up, aya matingĩtuĩka mũgambo wa Ngai tiga Ngai okire. Praise be to God. And that is why we came to declare in Jesus' name that every spirit of ignorance and arrogance that is entering into our youth, in Jesus' name today we are inspiring them to speak about God. Praise be to God. Some of us are seeking followers in TikTok and other social media platforms, but we came in Jesus' name to declare we better get no followers, but we remain faithful to our God. Praise be to God. We better not have those followers, but we remain faithful to the King of Kings, because we are a royal priesthood. You cannot be a priesthood. Na we oratinda TikTok ukiuga tap na no kuri andu aginya kurura kuraku na tikwendia redia wigi kana wivu atindi akiuga tap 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 ginya ni ahumire no ngimwira thome kiugo haha na gikuyu ndakithoma ungimwira hoithie ginya district ndangihota no gutabu shindwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Tondu ithuĩ turasik followers tutirasiki Ngai. Nĩ kũrakinya ihinda rĩu tũciki Ngai nĩgetha tũtuĩke mũgambo wake. Turogĩtuĩka gũciki Ngai. Wanayuthi nasema hivi, we seek God so that we can become his voice, because we have been guided by the theme of this week, that my voice, my God, God's voice, my voice. It cannot become your voice if you are ignorant. It cannot become your voice if you do not know him. Again, I want to say this, that you cannot become a speaker of two people. Ndũngĩarĩrĩria Ngai igĩrĩ. No mũhaka ũcagũre kĩ? Ĩmwe ndũrie ũcio ũngĩ yaku nĩ ĩrĩkũ? Tondũ nĩ kũrĩ nao mamũrire mĩĩrĩ yao no ĩhũthĩkire nĩ mũcukani. Kanua gake nĩ aremirwo nĩ kũigĩra ithĩgĩ na arĩ mũrangĩri. Niwe ũthũkagia district, niwe ũthũkagia kanitha, tũkĩina no kuonanĩrĩria ũronanĩrĩria na iromo. Kati kaidegwa, kaivita ataigua mwĩrĩ wega, rĩu athithinio nĩkĩ? Na nĩguo tũgocire. Rĩu we ũikarĩte ũguo no gũtũjaji ũratũjaji. Praise be to God. That is why we are singing to God, because we are a chosen generation. That is why we are singing to God, and we can dance before him, because we are a royal priesthood in the name of Jesus Christ. Ithuĩ twĩ rũrĩrĩ rũrathime na twĩ rũrĩrĩ rũthure nĩ Ngai. Bwana apewe sifa. Agathiĩ na mbere na kuuga atĩrĩrĩ, ningĩ mũrĩ rũrĩrĩ rũthure. Bwana apewe sifa. Ndwĩre ũcio ũngĩ ndĩ rũrĩrĩ rũthure. Ona angĩkorwo mawĩra makwa matirathiĩ wega, I'm still a chosen generation. Praise be to God. Ona angĩkorwo gwakwa mũciĩ gũtihotete kũrũgama, I'm still a chosen generation. Angĩkorwo nĩ ndagũire igeranio, that does not make me a failure. He handũ ndĩronire handĩkĩtwo kanũgũ wega gagĩcorwo gũkerwo na arĩkorwo thĩinĩ wa kĩgeranio
Mrs. Degwa riu ninyu ndirariria thiini wa kigeranio ni hakoragwo na handu mundu abataire kwandika kiria we oi itondo ni mwangeria ni ndagwa no ni hari kiria ndirathomete na ndigio gioka. Bwana apewe sifa. Na rekoro no hakoro handu ta hau. But I'm saying this, ona ngikoro ni wagoire kigeranio, that is not a determining factor that you will remain to be a failure. Praise be to God. Ona ngikoro wahingurire biacara ya iria tondu ni wonire mahingura na ekigwa, that does not mean that you will remain to be a failure. Praise be to God. I came to remind someone that you are a chosen generation. It was your chosen generation. On a darumo, I am a chosen generation. On a gwaga guthiewega, I am a chosen generation. On a mathina maigeha, on a siana siaruara, I am a chosen generation. We need people who will strengthen themselves and say that we are a chosen generation. Toko inira Ngai gwekwega na gwikoru. Tureziugukaga gwo gwekwega na gwikoru. Thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tondu etagwo Ngai. Ageithio cio ngimwire I am a chosen generation. The other thing is you tell them a people belonging to God. Dumwire wega I belong to God. Praise be to God. Agikorwo kwi mundu wina title deed yaku ni Jehova. Bwana apewe sifa. Kuria kungi no uthinikanio no aririkana ni kiumbe ndi wa Ngai. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Nduire ucio ngi ni ndiendeirwo ni Ngai. Muiretu ona makumena nyanake cia kumena ni wiendeirwo no. Bwana apewe sifa. Mwanake ona maundu mateguthie wega ni wiendeirwo ni Ngai. Ona riria mbeca ciaga ni wiendeirwo ni Ngai. Ona riria uraigwo kinyite muico waku, God loves you so much. We came to declare to the youth that are feeling that they have lost it all in their life. God loves you so much. God loves you so much for you to take your life. God loves you so much for you to do what you have been planning to do. Just remind yourself that niye de wa Ngai. Bwana apewe sifa. Ndio sio gede wa Ngai. Hallelujah. Number 1, how do I become a voice of God? Number 1, how to become a voice of God. Number 1, live a life that glorifies God. Ikara muturire wa kugocithia ki Ngai. You can read from you can give me 1 Corinthians chapter number 6 verse 18. 1 Corinthians kana Korintho wa mbere 6 muhari wa 18. Mundu wa uragira imehia na umaraya ndo ugukire ucio ngi umwire uguo kuri andu matarerana mehia maria mangi mothe mekagwo ni mundu marija ya mwiri wake no mundu uri uhuraga umaraya ri ni mwiri wake mwene ekagatia ehagiria acio mekagwo uguo matiriku. Hello. The next verse. Kainywe mutoe ati miri yanyu ni hekaru ya Roho Mutheru uria uri thiini wanyu uria mwaheirwo ni Ngai inywe mutire anyu inywe ene. Praise be to God. Ni turi yage thi ha tukerwo riu inywe mutungatĩria kĩinainaga haha ti inywe ene inywe. Bwana apewe sifa. Basi ĩyo ĩngĩ kauga atĩa? Inywe mwagũrirwo na thogora. He rwĩmbo twainaga ndĩmũgũre ĩndi ndĩmũhithe ĩndi harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra aria thũ itangĩhota kũnginyĩra. Nĩ ũndũ ũcio rĩ tĩithagia Ngai na mĩĩrĩ yanyu. We came to speak to the youth for God to use you as a voice. Tĩithia Ngai na mwĩrĩ waku. Tũraiguithania.
For God to bless you, teithia Ngai na mwiri waku. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Ndugatuike wa kwiheanaga ovyo ovyo. Ninyo ndirera yuthi. Haro, ninyo ndirera. Na nikyo ngwiraga athuri mamuinire hau uthiite mwanake. Ndugatuike wa kwiheanaga ovyo. Mutirauga aciari. Praise be to God. Tondu thiko ici airetu aitwona mathie university. Mundu aheo holiday aroka gutinda toro. Ukarigago aratinda toro niki. Na hingo yo egukite na gi shopping na ti wira arari. No he gathuri kamuoyaga. He gathuri gekagatia. Kamuoyaga haria Nairobi University. Na thiko ici tiretwo ngari iretwo matakaya. Ngari ici nene waingira gite gikumoyaga. Haro, kairetu kamoyo gagikinya pagani geki getoro. Na he andu mareranaga ungiona woya kairetu gakinya pagani na gatire karakoma. Kau shokia ni kahuthagira ndawa. Kairetu kau koyo gatwarwo na kuria gegutwarwo kara gagitwo gakiringaringwo ni mzai ukira maito thece cindano ni nguriganirwo wiu. Bwana apewe sifa. Praise be to God. Tondu nigetikirire kuhuthira mwiri wako uria gutagiriire. Na nikio muiretu oka gwaku atindage toro tondu araraga akiringari. Ni gathuri gaka tondu kena nginya asima na murimo wa sukari. Kararage gakihaya. Muiretu waku amenyerire kuhayagirwo ni githuri gikuru hau. Praise be to God. So today we came to tell them, if you need God to use you, wait for your man. Praise be to God. If you need God to use you in a great way, wait for that tall, handsome and dark, like the preacher. Jeni wakwa nie githie ko tugikuhana. Ndainaga kwao kanitha worship agatinda adorete akiriraga. Mwathani agocwo. Na miaka 12 riu twi kihiko-ini na Ngai ni atuteithirie. Hata wewe ngojea hadi uoreke. Uretwe hapa kwa madhabahu. Maitoguo ekirite kahohaha gapapo. Akeinaga ninyonete Mwathani thiini wa muturire wakwa. Ni guthoma ndirathomaga no riu Ngai wakwa ni okite. Airetu twi guku. Anake twi guku. Nigua matingiuga. Tondi uramenya uheneti airetu othe aguku no koerera pefa. We came to declare in Jesus' name, you will not become a voice of sex, but a voice of God. Praise be to God. We came to challenge you. Ona tutura kihiko-ini to hingo ciothe twika maundu macio. Kana atia sadi. There is life after that. Praise be to God. We came to challenge you in Jesus' name. Don't think about it always. It is not karimurimo. Kane kwandikirwo ni ndagitari. Wina akinyi, wina wairimo wa mukawa, wina you have every lady that ukomete nothe na wakoma nao wiyohanagia na maroho mao nikio we na ndungiona wira wona wira ugabutwo tondu kwa wanjiro ni kuri kiroho gia kwaga guteithika. Praise be to God. Na riu utindage haho ugiturutithia wira na elders wa gukuhoera na aciari anyu mukimariragia maithori na ndi uramenya urahuthira ndawa cia kurefia urenda guteithika atia. We came to challenge you in Jesus' name. If you need God to bless you and for you to become the voice of God, achana nao. Kuja hapa, imba, dance, hiyo kitu ifanya nini? Imba hiyo kitu,
ni ngukenaga hingo ria mekwĩikagia ũguo ngamenya hau kĩhinya nĩ kĩauma gĩa gũtinda ũgĩetha airĩtu o weiki ũguo he kĩhinya kĩauma gĩa gũtinda ũgĩaga gwĩciria maũndũ ma waganu. Praise be to God. Let them come here, let them dance for the Lord. When they are dancing for Him, those things will be away from them. Praise be to God. Na makaumaga rĩmwe kũrĩa kwao magoka haha Pastor Julius. Magoka haha makaheo dance. Ya ndagĩka ta 10 ũguo makeinia nginya kairĩtu kau guo. Hello. Live a life that glorifies God. Number 2, learn to reason to God. Mwathani agocwo. Nitumenyere kuiguaga Ngai witũ agĩtwarĩria. God will speak through prayers. Nĩ maita maigana ũhoyaga. God can speak through dreams. Praise be to God. God can speak through the word of God. How many times have you not skipped the videos that have been posted for preachings? Yani wewe ndago kuona o TikTok challenge ni challenge iri kwekwa tha ici o ire korwo kuo hengira ri kwe andu kwiguithia ati ni muhando riu handu ha wirorere icio ri na andu acio mareka maundu tukomenjaga kuu ri. Why don't you take a moment and study the word of God? Praise be to God. Why don't you take a moment and hear what God is saying by listening to sermons? Praise be to God. They are going to challenge you. You will become a better person when you learn how to reason to God. Kwaya ni demoteire. Muri oguko. Horirai kwaya ruhi rwega. Ona nyumo oguko. Ari amekurio ya iguo koguo. Bwana apewe sifa, wapigieni makofi mazuri. Number 3, obey God's guidance. This is by understanding God's will upon your life. Praise be to God. Ithuĩ tũrenda gũtengerania na indo cia naihenya. Ndika nĩ mwĩhe na kanyamu karetwo aviator. Nĩ mũkoi aciari. Kwaya inyuĩ nĩ mũkoi. O mutikoi. Yani ona nyumra ikara maisha ma ignorance muno. Ni mubataire kumenyaga tu maundu tu. Tondu kwikanya mukaretwo aviator. Mundu arandikwo kiria giothe ona akaigirira ha. Riu hega tege no njira ya kubeti. Hega tege go aigirira kindu gakambata oguo gaka. Riri ringi gakagwa. Nigathie na mbeca. Bwana ape sifa. Na tondu aya marenda indo cia naihenya. Praise be to God. Akandikwa M-Pesa ini akaigirira fruit ya 20. Aigirira fruit ya 20 ekamerio. Yaigirirwo ya merio wekaga atia indu kiigagirira ingi nigetha woneka ni ukuricover. Hiyo roho ya betting isidwe katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Nikio mareruta muoyo ni undu wa gutengerania na indo cia naihenya. Mutimere kuria Ngai aturutire. Riu niguo gwira ngugaga ona elder kwao ni hakuwi na marani na fogoti itira maheaga toro hingu ingi. Agwiciria nikio elder no mungimwika atia ndangiuma kayore. Mena shadi woko ndigwiciria no maume. No iguaga andu aria mendire Nairobi na ngoro ciao ciothe. Ona mangithinikani ona mumathinikanie. Matingiuma guku. Tondu kwao ona thina. Kouti urime fogoti ni ukire na ng'ombe ciao ukaigiria ki. Oriri mboco erirukite ya green ucio fogoti. Nikiona mungiingata Sadi ha praise in worship cover aikare ari aca. Na riu ndirona ni ararikurutire njeri wake. Bwana apewe. Nigetha guku matikana ume. Ni njui mubango wao. Bwana apewe sifa. Point number 4. Cultivate a relationship with God.
This is reflect on God's love. Praise be to God. Even in the midst of darkness, reflect on God's love. Ona riria wathinekanio ni ucio wendete, wicirie uhoro wa Ngai. Wendo wa Ngai ni wa magegania. Praise be to God. No kainaga rwimbo kauga nduraga na thire itoĩ ngari hatia. Thire wa wendo wa mutharaba, nduraga na thire iterota kuria. Thire wa kuyo munene wa Ngai. Oh, thire nĩ mũrata werutĩire agĩkua, nĩgetha nduĩke mũgai wa muoyo, ingĩkĩrutĩra twaranage nani, ngĩtuĩkania mĩkuru ĩruma ya gĩkuũ. O ithenya rĩakwa rĩa gũkua akĩoya, akĩmweke wa gũtũũra muoyo, naguo ũhoti wakwa wa kwagana akĩeheria, akĩhinya nduĩke mwana wa Ngai. Nĩkũndĩrĩra Ngai andĩrĩire we, akĩndĩrĩra nĩkũndĩrĩra Ngai andĩrĩire we, akĩndĩrĩra. You cultivate your relationship with God by reflecting on where God has brought you from. Tareu nie ngiririkana kuria nyumite andu a Ngai. Ona riria tukaga guku koina tene. Ti wira twakoragwo naguo, nie ona nginya ngihikania ona Mrs. Degwa ni ndiari na wira. Ndiari ki? Ndiari wira. Uguo anake uguo murauga ati I cannot get married at this age. Tondu ndirahota kuigania mbeca. Nie ndahikanirie itari onake. Ndathiũngũkagia CD. Mwathani agocwo. No baba witũ, baba wa Jane. Oi nie ndutaga wĩra kanitha, ndĩta evangelist. Rĩu tondu twahikania nĩ ndaikarire mweri ũmwe nyũmba. Ngĩciragia rĩu ndĩkaga atĩa. Na mama nĩ ndarehe. Na ndiakĩendaga hakinya harĩa hainĩirwo muhiki ũrĩa wainĩirwo ũcũrũ atĩ twarĩire ngima tũkĩnyua ũcũrũ ngĩhiũka kĩ rĩu mũrauga ngũire biũ mũhunjie nĩ mũgũu biũ ngĩhiũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkananjĩte tene tondũ ndĩna kĩ ndĩna mũgeni ũguo na inyuĩ nĩ mũthikagĩrĩria. Ngicoka ngiuga wega no riria twarĩire ngima tũkĩnyua ũcũrũ nĩ gũcoka ndacokire ngĩkora mũhiki nĩ agirĩte tondũ gũtirĩ ingo ngĩha mũhiki mwerũ cũrũ na ngima. Niĩ ndakiraga ngecũrania Jane wakwa rĩrĩaga kĩ no Ngai nĩ okire nĩ tondũ nĩ kũrĩ mĩrango ĩhingũkaga wahikania. Praise be to God. I stayed with her for 1 month. Na Ngai akĩndeithio ndĩgacagaca-inĩ cia gwetha hema cia mohiki tondũ twethaga hema cia mohiki kũrĩa kwĩna mohiki tũgathiĩ tũkaina nĩgetha at least twendie CD. Ngai akĩndeithia tondũ no ndagĩkĩte gakothi we keho itaneka theology gakothi ga clearing na no kuo ndĩ nginya thaa ici. Gakothi kau Ngai akĩndeithia na ngĩona wĩra. Bwana apewe sifa. Na tondu woguo Ngai no andeithĩtie na agatukinyia harĩa tukinyĩte. Praise be to God. So I came even to remind the youth, if you cultivate your relationship with God, there is no door he cannot open. Praise be to God. Agianyu marauga niĩ ndĩrenda mũhiki ũgetha mũhiki app-inĩ. Nĩ kũrĩ na app cia gwethana. Nĩ mũramenya ũguo aciari? Do you know that? Kuna app za dating app. Iciretwo dating app. Na he mwanake turaragia nake ira kanjira ati mimi sitaki mwanamke wa kanisa. Mimi I need a lady from the app. Ndamuria wewe na miaka igana 30. Na no guthiungũka ũrathiungũka.
we ukinyirie miaka 30 na no kwihe urehe hinya ati wi sawa nduri sawa nduri sawa we na 27 no reo kwa mami wanyu nduri sawa you have to hammer tamere imahame aciari na we muciari tiga gutinda wigwateire kimwana kiu giaku ati mugioka kanitha mutindaga onake akahikia u ukiregaga nginya hame ati ndiendaga akihama nginya ucio niguo irore urutaga nie mwanake wakwa ari ogwakwa ndauga muhame okorwo ni urenda kugimara hakiri hama tondu anake thikũ ici ni marorera responsibility wamwĩra ati ni arĩrĩhaga biru akarigwo ndĩhagĩre mũndũ biru etoro tuoka kũdeclare thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu if you want to become a voice of God thirĩ wa gũciara no mũhaka ũrĩhe mũtimere wega no mũhaka meke atĩa no mũhaka mũrĩhe thirĩ wa gũciarwo na kũrĩha thirĩ wa gũciarwo is making it your point that you need to be responsible. You have to be responsible for you to become a voice of God. Hello? Togũkĩinia nĩwanjigua we tokwĩinia agoka kadansi haha agathiĩ kahenia tũirĩtu na hau rĩrĩ rĩngĩ mwanake akinyirie 35 ndarĩ arahikania aikara akomaga wika ta mũcinga. We declare in Jesus name maroho macio mandire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai aromateithia mathire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu anake megũtuĩka responsible nĩo tũretha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na wairĩtu onao macenjie to anake tondu na wairĩtu maratindo makiuga marenda gĩthuri kĩhana kĩeya gĩthuri kĩna indo oya waku wĩthambĩrie Bwana pewe sifa wewe waku weke atĩa wana yuthi mnasikia chukua wako tengeneza wacha kushinda ukisema unataka akona pesa atoe wapi nikio muroragwo na mathanwa ni kuria mbeca ciene na kuria urite fia ya Kamau ukaria na Kamau tiwe gwetaga uima Kamau tiwe gwetaga Kamau ni murata wakwa urite fia ya George ukaria fia ya Danieli ukaria fia ya Ngware gutire fia otari waria nikio ciana citu iroragwo. We came to declare in Jesus name maroho macio makwenda kuria indo ciene makinye muico guku kayore ciana citu itirikuaga ni undu wa kwenda kuria fia ciene okorwo ni ukuria fia ria fia ya muciari waku. The other thing ithuĩ ta yuthi nĩ twatuĩkire akũnyuaga njohi biũ we Wanjirũ wanyuire njohi ũkagũrwo na kĩ. The youth are taking shisha wanavuta hizo vitu na vitu zingine zinawekwa huku kwa mdomo ciĩtagwo atĩa kwĩna rĩtwa rĩngĩ tiga kubel ĩtagwo Chavis mekagĩra kũ haha. Bwana pewe sifa. Mũndũ ũcio kanyamũ kau agekĩra haha kaingagĩra thakame-inĩ direct mũkĩaria nake ona tiwe wĩ kũu nicio ciĩtagwo stories za ona ũguo na inyuĩ nĩ mũhetwo story icio stories za nini za jaba. Ndũngĩkorwo wĩ voice ya Ngai na wĩna stories za jaba no akorirwo Ngai onake ndarĩ serious. You have to change. Bwana pewe sifa. Ati we onyuaga njohi na we muhiki urangite metho guo irabu ciothe cia Kayore nĩ ikũĩ urangite ki metha unyuaga njohi nyingĩ nginya gũkĩra thoguo. We came to declare airĩtu aitũ matikũingĩra thĩinĩ wa maũndũ macio na angĩkorwo nĩ maingĩrĩte nikio tukire nigetha tugucokie kwa Ngai. Bwana pewe sifa. Ngai witũ ndahũthagĩra andũ arĩa marĩ ega ahũthagĩra arĩa marĩ oru. Bwana pewe sifa.
Daudi onaga thikati uguo akainaina. Hello, praise be to God. Ginya Daudi agabanga kuraga mundu ni undu wa thikati. Oguo nawe angikorwo ni ukomete nao. We came to restore you. There is a secondary virginity. Okiro cio ngimwire there is that one. Inyuire ni nyudirira. You have to change. Praise be to God. For you to become a voice of God, you have to change. Praise be to God. There are so many people that were used by God, and they became a voice of God because God afatara kindu kinore, afatara kiu gitari kinore nigetha akinore. Hallelujah. Rogama ina iguru. So wanayuthi tuko hapa ajili ya hii neno. Maybe you are there, you're not born again. And you are saying that today I need to become a voice of God. I have become a voice of the enemy for a long time. It is my day. You are saying that in the name of Jesus. Come, we pray together. Sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe, hakutakuwa hakutakuwepo wa kuabudiwa, ni wewe peke. Sijaona Mungu kama wewe, sijapata tena kama wewe, hakutakuwepo wa kuabudiwa, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe Baba mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe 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 una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna hii. So you're there, you're not born again. You'd like to give your life to Christ. Just shoot up your hand, we pray together. We hauna no wende kwamukira Jesu tamwathi na muhonokia wa ngoro yako. Inua tu mkono wako tuombe pamoja katika jina la Yesu Kristo. Uko hapo ungependa tuombe pamoja na wewe. Unasema ya kwamba I need to start a life anew. My life anew in a new way. Just raise your hand, we pray together. Uko hapo unasema ya kwamba nimeishi maisha ya dhambi kwa muda mrefu. Naomba Bwana unikumbuke. Hata uko juu, uko hapo. Sasa kama hakuna basi tuweze kuomba pamoja. Tufunge macho yetu tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru kwa ajili ya neno lako. Umekuwa pamoja nasi tangu Bwana tulipoanza ibada hii. Na Bwana umetuongoza hata wakati wa neno hili Bwana. Ndipo sababu tunatoa shukrani zetu tukisema ni asante. Thank you because of our youth, oh God. Today was their day.
We want to thank you, King in glory, because God, you are changing their life. You are blessing them, oh God, in a greater way, Jehovah. The way you used Gideon, even being a man of fear, you strengthened him, oh God, King in glory, that he led the Israelites to overcome their enemy. God, we want to declare that our youth, even those that are in fear, they will not fear anymore. They will become the voice of you, oh God. They will become your voice in the name of Jesus. I want to thank you, King in glory, because of their parents who have been standing with them. Ni asanti Bwana kwa ajili yetu pia sisi kama kanisa tumesimama na wao. Baba, tunaomba hata siku ya leo Bwana, tunapoendelea kuokota pesa za kutusaidia kufanya mambo yetu, Baba uweze kutubariki katika jina la Yesu Kristo. Tunakabidhi patron wao mikononi pako patakatifu. Thank you because of their pastor, oh Jehovah God. Thank you because of each and every member, oh God, in their group. We commit them unto you, dear Father. May you bless them. May you lift them, Jehovah, in the name of Jesus. We are praying for them that are tamarking without no job, oh God. We pray that, Lord, you're going to provide them with this, with a job, oh God, in the name of Jesus. Ati ni uko marathima na mawira aria mareciria kuhingura biashara Ngai witu rotuma iroto ciao ikinyanire thiini wa ritwa ria Jesu. Twameteria kirathimo giaku kiria gitaumagwo thutha ni kieha. Migwi yothe ya narugama iguru riao Ngai irogituika ya kugwa Ngai na kunangwo thiini wa ritwa ria Jesu. Roho wothe wako mahingisha twandikire thiini wa ritwa ria Jesu ati Ngai witu ni ukumaruirira na ni ukumeka wega. Thengiu ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mwihokeku twatia ritwa riaku na twakwenda. In Jesus' name we pray and give thanks. God bless you so much. Have a lovely week. Mwathani agocwo rĩngĩ to appreciate mũhunjia witũ makofi mega. Praise and worship ya youth tumu appreciate venye huwa tunafanya. Abarikiwe sana. Na tuna rafiki yetu Antoni, twakuombea ubarikiwe sana. Toni, abarikiwe. Toni, abarikiwe. Toni, abarikiwe sana. Na tuna rafiki yetu Antoni, twakuombea ubarikiwe sana. Toni, abarikiwe. Toni, abarikiwe. Toni, abarikiwe sana. na sisi tubadilishwe sana. Nitwakinya ihinda rĩngĩ rĩa mũhothi na iheo citu tugutongorio ni Elder Mburu. Praise God Church. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanza na tithe wenye wako na fungu la 10 uje ili Elder Njoe aweze kutuongoza kwa hiyo kwa kuchukua the tithe. Tuokoe wakati. Tithers.
pamoja na wale wametuma, wale wametoa katika mitandao yetu. Kanisa tusimame. Kanisa tusimame. Oya taithi yaku na guoko kwa urĩo na wĩre Ngai ũndũ ĩkoniĩ taithi yaku. Indo ciothe njega Mwathani nĩ ciaku, ona ithuĩ tũrĩ aku. Na rĩu Mũthamaki mwega, nĩ tware indo iria ũtũhete na tũgaciamũra igatuĩka gĩcunjĩ gĩa 10 tware thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mwathani, o ta ũrĩa maandĩko maku maandĩkĩtwo na makoiga, irathimo ciaku irotũũra hamwe na andũ aku. Ũrotuĩka wa kũmagitagĩra, mahingũrĩre mĩrango na ndirĩca cia igũrũ, nacio irathimo ciaku itũũranage na andũ aku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rathima mawĩra mao, maririkane kũrĩa maandĩkĩtwo maobici-inĩ, arĩa maandĩkĩtwo obici-inĩ cia thirikari, maririkane na njĩra ya mĩanya, makũmagĩre mĩrimũ na maũndũ mothe marĩa mangĩũka kũnina indo ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Igua mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Wanapoendelea kuweka bahasha zao kwa masanduku, wenye wako na thanksgiving, wenye wako na shukran, tuje ili Elder Moses aweze kutuombea. Wenye wako na shukran, wenye wako na shukrani, tuje ili Elder Moses aweze kutuombea. Elder, karibu. Wacheni tuombe. Dear Master, we want to thank you and give you praise. We are hard pressed on every side, but we are not crushed. We still have a hope that we shall see tomorrow. Amidst all these challenges in this life, we could rarely see any positive thing. But we want to thank you because of these brethren, that they can identify 1 or 2, 3 things and say, on this one, I will ascribe it to God. They declare that they are not by their own effort, that it is you. We want to pray that you shall be glorified. Through this giving that they are giving, we want to pray that you shall be a catalyst so that you come back into their lives and perform more miracles. We want to pray that this blessing shall remain with them permanently. May your name be glorified as we receive this thanksgiving. In Jesus' name we pray and give thanks. Amen. God bless you. Barikiwa. It is received. God bless you. Barikiweni. Asante sana Elder Moses. Sasa nitaandika Imani District wako na sacrifice. Imani District. Elder Imani. Imani District, tukuje.
ngwiciria tutikoina because of time. Peterson. Bwana Yesu asifiwe. When you read the word of God in the book of 2 Samuel, chapter 24 and verse 24. Rĩrĩa Daudi endaga gwakĩra Jehova kĩgongona, no Ngai akĩmwĩra tiga kũnjakĩra. Rĩrĩa athire kũrĩ Arauna, na Arauna akĩmwĩra ndigũkwenderia, mũgũnda ũyũ nĩguo ngũkũhe wakĩre Jehova kĩgongona. No Daudi amwĩrire no, I cannot offer to God a sacrifice itarĩhĩire thogora. Imani wamesimama na dhabihu yao. We want to tell you, this is an imperishable seed. Ĩno nĩ mbegũ ĩtangĩbutha. Na ũndũ mwahanda na wĩtĩkio, we want to declare that the Lord shall supply your needs according to his riches in glory. Mbegũ ĩhandagwo ĩrĩ ĩmwe, no ĩkĩmera ndĩmeraga ĩrĩ ĩmwe. Maciaro ma kĩrĩa mũrahanda ũmũthĩ, because of the faith you have, and because of the sacrifice you are making to God, we shall testify of the greatness of the Lord. Inua bahasha yako. Those who feel they want to kneel, this is the doing of the Lord, and surely you must get the fruits thereof. You have sown in tears, you shall reap in joy. Father, in the name of Jesus, we muthamaki mbego yahandwo uragĩria mbura, ũkamĩgitĩra muthamaki kuma kũrĩ memenyi na nyanangi, ũkamĩgitĩra kuma kũrĩ mĩrimũ. Tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa district ya Imani. Aya muthamaki moka na wĩtĩkio makũrutĩre igongona. Jehova tũrenda kwarĩria mbegũ yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Atĩ ĩno muthamaki nĩ kũmakũmĩra thĩna, ĩno nĩ kũmakũmĩra mĩrimũ, ĩno muthamaki nĩ kũmehereria memenyi ciothe, muthamaki thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũhoya Mwathani ũthaithĩke mũthenya wa ũmũthĩ wĩ kĩgongona-inĩ gĩaku, wamũkĩre mbegũ ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, nao muthamaki marĩre maciaro mayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa muthamaki moka kũhanda na maithori, marogetha na gĩkeno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ihoyo rĩothe muthamaki rĩnyitanĩtio na mbegũ ĩno, twandikĩrĩra muthamaki nĩ mekwĩonera na maitho mao, ũgĩthiĩ mbere yao Mwathani na gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. O ũguo muthamaki district ĩno Mwathani ĩretwo Imani, maranjirie na wĩtĩkio Ngai, ona muthamaki ĩrĩ district njerũ Mwathani, nĩ twahoya muthamaki aya tia kũhotwo, aya tia gũcoka na thutha, aya tia gũthirĩrĩkĩra Mwathani, no Jehova nĩ ũkũmarũgamia na hinya waku, na nĩ megũtherema Mwathani, to thĩinĩ wa district Mwathani, nginya muthamaki mawĩra-inĩ mao, nginya bamĩrĩ-inĩ ciao, muthamaki makĩhanda mũthenya wa ũmũthĩ, twandikĩrĩra tũgũtuĩka aira ũrĩa muthamaki mekũgetha. Their seed shall bring my Father evidable results, O God. We give you glory and we give you honor. Accept their sacrifice in Jesus' name. Amen. Receive it in Jesus' name. Deacons. The deacons. Kanisa, karibuni tuweze kutoa sadaka zetu. We
want to welcome Peterson to take us through. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Joera iguoko, Bwana Yesu asifiwe. Ona aria metorogeithiai oitiga iguoko makanitha-ini nitukire umuthi niguo tunyitirire our youth. They have been making this request for the last 1 year, and so ongirora thaa yaku ni thaa 8 na ndagika 20. I'm only requesting you give me 10 minutes and I will be through. Tusimameni. Dakika 10 ngokorwo ndikitie. Rugamai. Atwara moko maku na mbere onogoke wega na mbere na guku agathirimo. Garura mutwe waku mwena waku wa left. Mutwe waku mwena wa left. Ti moko mundu wa Ngai, ndoiga mutwe ti moko. Mwena wa left. Inama hanini. Rora haria iguru pio. Ogeria gutana thitima cigana thuku. Haya, rora mbere. Nyita haha. Hiuria maita 5 na mbere. Ndutige gwitigira ndo maita 5. We ndutige kundora. Ndwike uguo ndiroiga. Maita 5. Cokia mwana ungi maita 5. 5 uguo. 5. Ndoiga imwe wike uguo. 1. Ndoiga 2 ni wike uguo. We gitauti uguo. Ndoiga 3 ni wine twist hanini. Ndoiga 4 ni uthiururuke. Ndoiga 1 ni atia. Ndoiga 2 ni atia. Ndoiga 3 ni atia. Ndoiga 4 ni atia. Haya, let's start. 1, 2, 3, 4. 1, 3, 2, 1, 4, 3. Ina ni mutukaneirwo. No ega. Wabici ya ithina patron yokai haha. The office of the youth and the patron and the youth pastor okai to kwa jana inywe. Na riu ndirahoya muhe tu only 10 minutes and I will be through. Yohai. Youth office magiukaga ndrenda kuria kiuria kimwe na munjokerie. Mwana ni wa muthuri kana ni wa mutumia? Ate? Igwa ikwenda. Mwana ni wa muthuri kana ni wa mutumia? Kuri maraiga mutumia, kuri maraiga muthuri, kuri maraiga othe. Itumbe ni ria njogo ka ni ria mwera? Ate? Mutijokerie.